Tũra na tũtingĩaria ũkũria wa matũra tũtarĩ na mũtongoria ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio ũthurĩtwo nĩ mũingĩ na akerwo we nĩwe ũgũkũria itũra rĩrĩ kana nĩwe ũgũtongoria mĩhang'o ya ũkũria wa itũra rĩrĩ. Oho ningĩ tũtingĩaria ndeto cia kũndũ ene kuo mategũtũma ciũria kana mawoni nĩgetha makiuge nĩ wĩra ũrĩkũ mararutĩrwo, nĩ wĩra ũrĩkũ mangĩenda kũrutĩrwo na maũndũ marathiĩ atĩa. Njĩtĩkĩria mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩkũgeithia tũingĩre thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Starehe rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na rĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩratongorio nĩ Mheshimiwa Amos Mwago, nĩwe mũmbunge wa gũthurwo thĩinĩ wa itũra rĩa Starehe na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Twĩ nake thĩinĩ wa studio, nĩ ũndũ ũcio kĩũria na maoni nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Mwago, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thank you mũno, Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Ndagaithĩka mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo ndacoka studio-inĩ na wanjĩta o rĩngĩ. Ndĩraririkana ũkĩnjĩta o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ campaign-inĩ. Rĩu ihoya ritũ nĩ rĩagĩcokirwo nĩ Mwene Nyaga Ngai. Congratulations. Na rĩu tũkĩheo ũhotani. Nĩguo. Na nĩ ithuĩ tũikarĩire gĩturwa gĩa Starehe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũka haha tondũ no wakĩndathĩire wega ũkĩrĩ mũndũ wa ngoro theru. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Asante, pongezi sana. Asante Mheshimiwa. sana, Pongezi asante nĩ ũndũ wa sana. gũthurwo Starehe. Nĩguo. Na andũ acio magĩka heshima nene mũno nĩ ma wokĩte ũtarĩ mũthure. No nĩ kũrarĩ na gacira. Karathire atĩa? Okay, twarĩkia kũhotana rĩ, mũndũ ũrĩa twakĩbicanaga nake nĩ acokirie cira igoti-inĩ. Nĩ agĩkĩrire petition ya election. No nĩ tũrakĩhũrania na ũhoro ũcio na andũ a Starehe marakĩrũgama nani mũno na mahoya na nginya support nene mũno na Ngai aracoka aragĩ confirm nginya victory itũ o rĩngĩ. Koguo kũragĩtuĩka nĩ ndakĩhotete ũrĩa kwagĩrĩire. Na margin ona yakĩrĩ nene mũno, yakĩrĩ 17,000. Ah, nice. Rĩu rĩ, jaji aragĩteanĩria cira ũcio. Rĩu nĩgetha tũkĩohoke, nĩgetha tũrutĩre andũ a Starehe wĩra. Good. Rĩu waikarĩre gĩtĩ kĩu wega. Nĩguo. Ũmarutĩre wĩra maũndũ marĩa wamerĩire. Nĩma. Tondũ nĩmo makarora 2027. Nĩma. Good. Ĩni. Tareke twanjie na marĩa mahiũ. Nĩ waigua tũkĩaria na Njoroge hĩndĩ ĩyo wakorwo waingĩra ũhoro ũyũ wa andũ aya marabatithio magetwo atĩ LGBTQ. Nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio Mheshimiwa Mwago? Ũhoro ũcio nĩ ndĩwĩiguĩte mũno. Na rĩu he mũndũ ta niĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ o mũnini. Maya nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmona. Na nginya thaa icio na gũkũ Starehe, he kũndũ kũingĩ mũno maũndũ maya makoretwo mena mĩri mũno. Tondũ nginya ta thaa ici, Kamau no ngwĩre nginya kwĩ irabu iria ithiagwo nĩ andũ acio. He tũ society tũrĩa makoragwo natuo. Na nĩ moĩkaine. Rĩu ona ndigagwo thirikari ĩkiuga nĩ irigo rĩ. Na nginya irabu ici nĩ ciũĩkaine kũrĩa mathiaga rĩ. Nĩkĩ matoyagĩrwo ikinya? Tondũ kũu makoragwo mena wĩyathi wao wothe ũguo. Ona he arata akwa amwe macenjirie nginya irabu ciao magĩcitua cia LGBT, tondũ andũ acio nĩo marakĩrwo mena mbia, nĩo acio maratuĩka atĩ nĩo mangĩhota gũkorwo makĩonjorithia biacara cia irabu gũkũ Nairobi. Koguo nĩ ũndũ wĩna mĩri mĩrikĩru mũno ũhoro ũyũ, tondũ kĩrĩa kĩragucĩrĩria andũ aitũ kũu nĩ kiugo mbeca. Na system ĩno itũ bado ya macukuru, ũgakora ciana ici iracenjerio kũrĩa cukuru-inĩ. Nĩ kaũndũ karĩa karabatara gatigakorwo gakĩarĩrĩrio o ũguo, no koerwo makinya. Ona korwo no gũkorwo kwĩna gĩtengo gĩa borithi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩmonitor ũhoro gĩgĩka policing ya gay policing. Mĩtugo ĩno. Ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu rĩu. Ũhoro ũyũ tũũrore na maitho merĩ, na tũrore harĩa ciana citũ irorĩra. Tondũ ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ rĩgate nguo. Nĩ gũthũkĩte mũno. Kamau, nĩ gũthũkĩte mũno. Niĩ ngĩkwĩra from a point of information, niĩ nyendagia iratũ. Na ndĩ mũndũ wa fashion, na nĩ andũ aya na fashion matwaranaga ũũ. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno njũĩ magucĩrĩirwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ na makorĩra kũu. Nĩguo. Ndũngĩtigĩra gũte customers aku hĩndĩ ĩyo ũgũkũmithia kĩũndũ gĩkĩ? Ndingĩtigĩra gũte customer, tondũ kaba nde customer no ndigate rũciũ rwitũ. Good. Ndigate rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke. Tũtingĩtĩkĩra atĩ tondũ wa mbia nĩ twendia rũciũ rwitũ. Ciana citũ rĩrĩa tũgakora cingĩrĩire mĩtugo ta ĩyo rĩ, ona mbia icio tũretha rĩ, nĩ ikagĩa nginya kĩng'iri ona ndũgacienda rĩngĩ. Nĩguo? Nĩguo, ĩĩ. Na no nginya tũkarora nginya Ngai akĩũmba mũndũ, ombĩte Adamu na Eve. Ndombĩte Adamu na Steve. Ona Shaitani rĩrĩa athire kũhenania Garden of Eden, onake nĩ athire akĩhenia mũtumia. We ũrathiĩ ũkahenia mũndũrũme rĩ, ndũgĩkĩrĩte nginya Shaitani. Tondũ na caitani nĩ agĩthire akĩona kaba oe mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. No ngĩrora nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ, Mheshimiwa Mwago, igoti rĩrĩ inene mũno thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari, na we wĩ rũhonge rũrĩa rũngĩ rwa ũthondeki wa mawatho, rĩraugire andũ aya mena kĩhoto gĩa gũcokanĩrĩra, mena kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na gũthondeka ikundi. Tiagirie hau atĩa? Rĩu na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mĩri ya kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩ mĩrikĩru mũno, tondũ tarĩu ũngĩrora mĩario ĩrarĩ ho yanjirie nĩ Pope. Pope mwenyewe nĩ augire atĩrĩrĩ, andũ aya matika victimizwo. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrathire ĩraheo mbia nĩ cirika rĩrĩ, cirika cirika rĩmwe rĩkoragwo na maũndũ maya. Ũhoro ũyũ ũgĩcoka ũgĩũka igoti-inĩ ũkĩhĩtũkio. Ndona hena kaũndũ systematic, hena mahinya maingĩ mũno marokĩra hau. Koguo ũhoro ũyũ ũtangĩaga kũrorwo wega, nĩguo no tũkorwo tũkĩ ũrĩ ta tũkĩra. Mũmbunge, we ũngĩendekithia atĩa, ũngĩka atĩa, tondũ ũkĩrĩ kũrĩa gwa gũgĩthondeka mawatho? Twĩ kũrĩa kwa gũthondeka mawatho nĩ tũretha like minded wabunge, like minded, nĩgetha tũikarĩre ũhoro ũyũ once and for all, tũthondeke bill ĩrĩa kũgitĩra rũciũ rwitũ mĩaka na mĩaka. Twĩke maũndũ ma policy formulation, ũrĩa tũgũka twĩkĩre recommendation iria ikũrũgamia maũndũ maya, handũ ha kũmarĩrĩria tũgakoragwo atĩ he watho wĩkĩrĩtwo, mũndũ ũcio aramenya akiuna watho ũcio he ikinya angĩoerwo realistic. To kwaragia tu, mũndũ ũcio nĩ arabatara amenywo, akoerwo ikinya, tondũ he system ĩhũthagĩrwo o hĩndĩ nĩgetha maũndũ marute wĩra. He system ĩtagwo ya carrot and stick. Carrot, reke twarĩrie ciana citũ na tũcicokanĩrĩrie, no stick, reke mũndũ ũrĩa anyitwo na ũhoro ũcio akoerwo ikinya rĩa mũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũrĩa andũ makoragwo metigĩrĩte nginya kũragana, tondũ ũramenya atĩ ũngĩũraga mũndũ nĩ ũkuohwo mĩaka mĩingĩ. Kũngĩkorwo kwĩna strictness ta ĩyo, nĩguo tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Good, thank you mũno, Mheshimiwa Amos Mwago. Wathurirwo na Jubilee, no nĩ tũmuonete kũrĩa State House Nĩguo. kucemania na President William Ruto wa UDA. Ndeto igatuĩka atĩ nĩ mwagũrwo. Nĩma. Rĩu nĩ ta mwagũrwo, andũ a Jubilee nĩ mwathiĩ, rĩu hau atĩa, ũrauga atĩa hau? Hau hena misinterpretation andũ mekire, tondũ ona president rĩrĩa aingĩrire rĩ, among region iria athire cia mbere, athire Nyanza, na nĩ tuonire akĩamũkĩrwo nginya nĩ brother ya Raila na governor othe a Gladys Wanga, na andũ othe a Nyanza nĩ mathire kũmwamũkĩra nĩgetha maigue ũrĩa angĩ mahe development kwao. Ithuĩ na ithuĩ twĩ ta Jubilee rĩ, na ithuĩ tũgĩbanga tũkiuga reke na ithuĩ tũthiĩ nĩgetha tũ lobby for development area citũ na tũigue plan ĩrĩa thirikari ĩnayo. No twathi kũrĩa gwatuĩkire nĩ kũgũrwo twagũrwo, anga twagũrwo cai, anga twagũrwo tũgĩthama. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtigũrĩtwo. Ithuĩ twĩ Jubilee na twĩ thĩinĩ wa Azimio, no twĩ an independent party thĩinĩ wa Azimio, koguo hatirĩ handũ tũgũrĩtwo. No gũthiĩ twathire gũthikĩrĩria government agenda, tũkamenya haha nĩ tũkũma support na harĩa mangĩka ũru hau no nginya tũma correct. Koguo gũtirĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo. To an independent entity within Azimio, but no nginya tũngĩthikĩrĩria government agenda na ũrĩa matũbangĩire nginya icigo-inĩ citũ. Rĩu ũguo inyuĩ mwe independent thinkers thĩinĩ wa Azimio? Ĩĩ. Nĩkĩo mũtarathi mĩcemanio ya baba kana? Ah, tũrauga atĩrĩrĩ, Mwatiganĩirie secretary wanyu? Tũrauga atĩrĩrĩ, twĩ ta independent thinkers, he maũndũ mamwe tũngĩnyitanĩra na Azimio, no he mamwe tũngĩkorwo na ithuĩ rĩ twĩna opinion tofauti, na nĩ wega onao magatũthikagĩrĩria nginya position itũ nĩgetha tũgĩthiĩ tũgathiaga twĩ hamwe. No hakorwo harĩ amwe marĩthiaga makauga mararia on behalf of ithuĩ na tũtirĩ na consultation ĩyo rĩ, nĩho hararehe kĩ thĩna. Gathĩna kau. Hey. No ithuĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa Azimio, twĩ Jubilee Independent Party, gũtirĩ kũndũ tũgũrĩtwo na gũtirĩ kũndũ tũthiĩte. Tũrĩ ona agreement na Azimio na tũtingĩmĩeherera, na bado tũtirĩ ready atĩ kuga rĩu nĩ twathama twathiĩ thirikari-inĩ. Rĩu mwĩha? Mũtirĩ mũtikĩrĩ mũtiramuona maandamano-inĩ? Mass action cia Azimio kwanja hena ngamande nĩguo magoka Nairobi. Nĩguo. Ah, na tũtirakĩmuona kũrĩa thirikari-inĩ. Rĩu Jubilee mwĩha? Rĩu haha hena kĩama gĩtagwo kĩa UDA, nĩkĩo kĩrathana. Na he kĩa ODM, na rĩu he kĩa Jubilee. O kĩama kĩna right ya gũkorwo na stand yakĩo, no harĩa tũngĩkiuga tũkũ affiliate mwena ũyũ, hoka nĩ situation ĩno, hoka nĩ ĩno ĩngĩ, tũka affiliate mwena ũyũ tondũ tũretha kĩhoto na ũma. Oh, Jubilee nĩ kĩama gĩa kĩhoto na ma. Okay, haya, reke tũgĩtonye gwaku itũra rĩa Starehe, na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ agũkorwo agĩtũma ciũria na mawoni kuma Starehe. Twĩna mũmbunge wanyu, Mheshimiwa Amos Mwago, thĩinĩ wa studio. Atĩ kwĩragwo mapema ndio best. Amo ndio best. Amo ndio best. Oh, amo ndio best. Na ĩngĩ ndĩronire anga tuna mulo. Mlombotov. He ngurubu tũkoragwo na andũ a Starehe nyonaga makĩandĩka maũndũ macio, tunanga mlombotov. Ah, nĩ ruga yaku? Nĩ ruga ya gũkũ taũni rĩu. Ya vijana. Rĩu rĩ, mheshimiwa rĩ, he mũndũ wanjĩra ngũgeithie mũno Starehe 001 na mwĩre twĩ thutha wake mũno. Ndĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ũgwĩtwo CEO Honorable Morgan, CEO Adzota Pangani, anjĩra ngũgeithie na marĩ thutha waku, makumĩte thutha. Ũngiuga nĩ marĩkũ hotete hihi kũhingĩria andũ aya kuma magũthura, ona korwo nĩ kũrarĩ na gacira? Maũndũ marĩa tũkoretwo namo, program iria twĩnacio cia Starehe, nĩ ndĩrenda kũrehe ũtongoria different. Ta rĩu nĩ ngoretwo o Monday, o Monday ngĩingĩra wabici, Monday iria ngoretwo ngĩhota, ngĩgeria kuoya mawoni ma andũ, mathĩna marĩa mekuo, nĩgetha twanjie gũ formulate solution iria cingĩkorwo kuo. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo thaa ici twĩkĩte, ta rĩu he bara twenjire na gũkũ banga-inĩ, ona tũtarĩ tũraheo mbia icio cia mabara. Nĩ tũkoretwo, nĩ ndũricĩte thibitarĩ igĩrĩ, ona ĩmwe ndĩrarũncha kĩrĩa Sunday ĩno. Ya mbere ĩ harĩa Ngara, ĩtagwo Belarisu. Ĩyo nĩ ya gũthondeka ciana ici ikoragwo na cleft lip, no ĩyo twa launch na ĩgĩtuĩka ĩthondekaga ciana free of charge. Ĩno in Kenya ũngĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna ta ũcio. Ĩno ĩngĩ tũrarũnchaga nayo nĩ ya maitho, na nĩ twagirire nao no nginya andũ aitũ mangĩheo free check up. Kũ ĩheo ya maitho? Ĩno ya maitho ĩ haha Koinange, Koinange Street. Tũrarũnchire Sunday. Nĩ collaboration ya Westlands Lesai Hospital, tũramĩrehire closer. Ũhoro wa security, nĩ ũrarikana hĩndĩ kũrathũkĩte mũno, na nĩ twekire mĩcemanio mĩingĩ mũno na gũkĩgĩa na rigorous changes he maofisa na nginya administration, tukĩhota gũ contain crime ũrĩa ĩrokĩrĩte igũrũ mũno. Nĩ tũkoretwo bado tũkĩrobĩ ciana citũ gũciethera mawĩra, na tũramba tũrarehe environment ya taũni ya hawking, ĩramba ĩraikara ũguo status quo, andũ mambe marute wĩra tekũrehe maũgarũrũku maingĩ, ma operation maingĩ. Tũramba tũrauga environment yambe ikare ũguo tũgĩbangaga thirikari. Also nĩ twĩna collaboration na governor witũ Sakaja, twĩna consultation nyingĩ mũno he mawĩra marĩa akĩrĩire youth itũ, he mawĩra marĩa akĩrĩire youth itũ, na nĩmo tũrapushĩra andũ a Starehe. Also nĩ twanjĩtie program ya climate change ya kũhanda mĩtĩ, tũra aim kũhanda mĩtĩ 300,000 thĩinĩ wa Starehe. Kũ? Gũkũ macukuru-inĩ na mabara-inĩ. Nĩ twanjĩtie program ĩyo na nĩ ndamĩronchaga Saturday, nĩ ndamĩronchire kũrĩa ũguo Moi Avenue na tũkĩanjia program ĩretwo Adopt a Tree, nĩgetha tũcenjie climate change ya gũkũ. Tucoke nĩ tũgũcoka twĩna program ya cleaning ya Nairobi River Commission ĩno ĩrarehirwo. Tũrenda gwĩkĩra ciana citũ hau nĩgetha twanjie gũ clean Nairobi River, na maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo nĩ tũkũmeka. Data nyingĩ nĩ njoete, ngacokanĩria ikundi, ngamarehera nginya training ya Equity. Equity Bank nĩ tũkĩte nao kĩrĩa collaboration, tukanjia gũ train CBOs nĩgetha rĩrĩa gũkwanjia kumĩra tenders kana maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩhe mbia ciama ici, tũkorwo tũkĩma consider. Nĩ tũranyitanĩra na president akĩlaunch project ĩmwe ya nyũmba irakwo kũrĩa Ziwani, ciretwo Starehe Point. Nĩ gũgwakwo nyũmba 6,704. Na project ĩyo twaikara na the chairman wa the whole project, contractor etagwo Suleiman Shabal, nĩ tũraiguithanĩirie mawĩra marĩa mothe magũkorwo me kũu mothe magũthiĩ kũrĩ andũ aitũ. Subtenders iria nini nini tũkũhe andũ aitũ a Andũ Starehe. Andũ a Starehe. Ĩĩ, ta rĩu gwaka gũthondeka mĩrango, matirisha, locks, icio tũgũkorwo tũkĩhe andũ a Jua Kali a Starehe. Mawĩra maya mangĩ ma moko tũkorwo twĩna mawĩra makĩria ma 10,000. Haya, good. Tareke tũtanoma hau, mheshimiwa Mwago ĩ, nyũmba ici, nyũmba 6,704, nĩ cia kĩrĩa kĩigana atĩa? Nĩ cia two bedroom, one bedroom kana? Ĩĩ, nĩ category tofauti, he one bedroom, two bedroom na three bedroom. Na the best thing about kaũndũ kau nĩ ciothe nĩ low cost, ningĩ nĩ affordable. Hena nyũmba igakwo 2,000 cia kũhe andũ arĩa makĩrĩ hau, arĩa magĩikara slum yetagwo Matopeni, mambe macoke mambe macoke oho nĩ makũheo nyũmba ta 2,000 ũguo cia social housing. Koguo he mĩradi mĩingĩ mũno ĩ mbere itũ, na nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrakĩheanire kĩrĩa Tendering nĩ ĩrekirwo ya gwaka mabara, bara iria ngĩkĩte kĩrĩa njagũrĩte. Hanini tu nĩ tũgũka bara, sorry mwesh. Nyũmba ici, nyũmba 2000 cinengerwo arĩa maraikaraga hau. Icio ingĩ gathi nao? Icio nĩcio cikoragwo cikĩenderio arĩa mangĩhota rĩu, the investors arĩa magũka rĩu gũikara kũu. Oh, mũndũ o Aikari, wothe? Ĩĩ. Okay. Civil servants na andũ arĩa magũkorwo maqualified. Ici social housing nĩ cia andũ arĩa marakĩrĩ ghetto hau, mũndũ arakĩrĩka ghetto. O matikũingatwo. Nĩgetha mariarũkĩtwo hau. Okay, good. Haya, tũthiĩ bara rĩu. Barabara. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda nginya kũ launch bara iria tũkĩamũrĩte iria tũkwenda gũthondeka mwaka ũyũ, na in the next one month nĩ mũkuona twanjia gũciaka rĩu. He bara tũrabatara kũ rehabilitate tondũ twĩna thĩna mũnene mũno wa bara, na no tũrakĩgeria kwaria na ministry nĩgetha tũkĩheo nginya bara ingĩ, nĩgetha kũndũ ta Banga-inĩ, gĩthĩna kĩu gĩa bara, kũndũ ta Ngara, twambe tũnine maũndũ macio. Koguo twĩna bara kadhaa iria tũgĩkĩrĩte kipaumbele nĩgetha tũhote gũcithondeka. Maũndũ-inĩ ma cukuru nĩ tũraheanire bursary, na ihinda rĩa mbere tũraheana bursary nyingĩ mũno, tũraheana fomu nyingĩ mũno. Ona andũ a Starehe marakenire mũno, marauga matirĩ citirĩ ciaheanwo ũguo. No nĩ tũrenda kũmahe cheki in the next week. In the next one week tũmahe cheki nĩgetha ciana igĩcoka kuma kĩrĩa half term cicoke ciĩna cheki icio. Rĩu mũramahe bursary ya ta mbeca cigana ũguo hihi? Tondũ Starehe ĩna andũ aingĩ mũno, tũmaheaga 5000 nĩgetha tũgakorwo tũkĩhe andũ aingĩ, handũ ha kũheana mbia nyingĩ handũ hanini, na nĩguo mathĩna makĩingĩhire rĩ, tũkona nĩ wega tũga spread ũguo, tũkahe andũ aingĩ, igakorwo ina impact harĩ o mũndũ. Mũndũ no arigwo Starehe gwĩ thĩna. Starehe kwĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩwona rĩu ona population nyingĩ, andũ arĩa magĩũkaga gũkũ, ũkora andũ acio, mũndũ ũcio nĩ mona biacara taũni, ũcio ũngĩ nake aikaraga kũrĩa icagi-inĩ. Mũndũ ũcio ti ta mũndũ wa gĩcagi atĩ nĩ agũkorwo atĩ irio ndaragũra. Mũndũ aragũra kila kĩndũ, kuma renti, kũrĩha ngari, kũrĩha nyũmba, kũrĩha kĩ. Rĩu ũgakora, na rĩu ũgakora mathĩna macio mothe mamũkomeire mũndũ ũcio rĩ, nĩ wega ũkageria na mathĩna. kũmũ subsidize hanini nĩgetha ahote gũthomithia ciana. Andũ aingĩ a Starehe na by the way, na Agĩkũyũ nĩ aingĩ Starehe. Agĩkũyũ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Ngwĩciria ĩyo nĩ constituency ya rũrĩrĩ. Andũ aingĩ nĩkĩ mekaga? Andũ aingĩ rĩu gũkũ Starehe nĩ ũrĩa ũiguaga rĩu nĩ ahũri a biacara, tondũ hatikĩrĩ kaũndũ kangĩ gagĩkoragwo gũkũ. Mawĩra ta ma arimũ na ndagĩtarĩ acio ti aingĩ gũkũ, ũkoraga tondũ nĩ area ya biacara, wathiĩ street ciothe nĩ matuka, wathiĩ nĩ mathoko-inĩ ũguo. Na nĩ andũ a biacara. Nĩ andũ a Thengiũ. biacara othe. Mũhũri biacara ũmwe gũkũ Nairobi wĩtagwo Nyokabi wa Eastern, nĩ mũhũri biacara kũrĩa Nyamakĩma, aigua waigua ũguo andĩka na ihenya mũno, anjĩra good, angĩkorwo andũ aingĩ a Starehe nĩ andũ a biacara rĩ, toria mheshimiwa Mwago ũhoro ũyũ wa China Square. Nĩ ũronire, nĩ ũĩ, nĩ ũiguĩte Nĩ ndeto ndĩũĩ. icio? Ta twĩre ũkuona atĩa, meciria maku mahana atĩa ma China Square? O meciria makwa ũhoro wĩgiĩ China Square, no twanjirie na gwĩciria ũhoro wa kuma industrial area. Tene nĩ kwarĩ mawĩra mũno industrial area, no rĩrĩa kwanjire gũka infiltration ya foreigners gũka kũrehe indo gũkũ, mawĩra macio nĩ kũra morire. Koguo rĩrĩa tũre encourage mũndũ wa kuma na nja oke arehe indo kuma na nja, nĩ kũraga tũroraga nginya iganda citũ na kũrehe nginya unhealthy competition ya biacara, tondũ ta rĩu ũngĩrora nginya andũ acio magĩũka gũkũ rĩ, mũndũ ũcio akoragwo ũkĩte zero research ya biacara, tondũ okaga kwendia kĩrĩa Kamau arona ũkĩgũra kũrĩa kwao. Korwo nĩ ngirathi ĩno ona nĩ ũragũra mũno rĩ, agoka akanjia kũmĩendia, no ona ndanagĩa nginya cost ya gwĩka research ya biacara. Na mũndũ ũcio oka amĩrehe direct product rĩ, gũkũ ciana citũ cikona mawĩra rĩ, ithuĩ argument itũ nĩ mũndũ ũcio arehe kĩganda gũkũ, athondekere gũkũ, then the distribution chain agĩtũtigĩre, ona no akorwo ahũthĩtie wĩra mũno, tondũ nĩ tũkũhota gũthiĩ kũgũra kũrĩa arakĩenderia, tũke twendie, tũtingĩkorwo na thĩna na ũyũ. No na ta thaa ici ona wĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta, ũngĩtara atĩ niĩ ndĩraruta wĩra wa wholesale nawe ũraruta wa retail, ngwenderia indo Kamũkũnji, njoke njũke harĩa Kiambu njige hau, tũkorwo tũgĩ compete nawe, no tũkorwo tũgĩ compete nama. Aca, hau ndũgũkĩngũtha mũno. Hau nĩ ngũkũgũtha mũno. Nĩ. Rĩu andũ aya, tondũ kũrĩa maragĩthiĩ magakĩheo na factory price kuma kwao, mũndũ ũcio nake nginya investment ciake ndangĩka gũkũ. Aracokia mbia ona kũrĩa kwao, gũtirĩ ũndũ andũ acio maratũteithia. Na nĩ wega tũkorwo na candid discussion, tũranie atĩrĩrĩ, level ya investor wa kuma na nja rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa na atĩa. Ona rĩrĩa twagĩtũraga athũngũ me gũkũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tuonire mũthũngũ ũkĩte akahingũra nduka ya retail akanjia gũ-compete na andũ. To magĩũka maka invest me industrialist. Koguo niĩ ndĩ igana kwa igana ũhoro ũyũ nĩ tũrabatara tũrore wega, tũtarĩ na emotion na tũtarĩ na siasa. Tũmenye nginya rũciũ rwitũ. Ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ta Namibia, foreigners acio amwe nginya wĩra wa hawking nĩo marutaga. Ona gũkũ nĩ manjĩtie nginya kũrĩa manyita gũgĩtengera. Mũndũ ũcio agũka ahame biacara citũ, acoke agacoka athiĩ bũrũri ũcio ũngĩ ena option. Gũkũ gwathũka mũno athiĩ Tanzania kana athiĩ kũu kũngĩ, no ithuĩ gũtirĩ kũndũ kũrĩa tũgathiĩ. Ithuĩ tũtirĩ hangĩ matũngĩthiĩ tũrĩ a Kenya. Na andũ acio mararia makauga atĩ andũ a Nyamakĩma kana andũ a Gĩkomba kana andũ a Kamũkũnji na Iciria atĩ he mbia makoragwo magĩthũkũma mũno. Nĩ mabatiĩ kũmenya ithuĩ ona ithuĩ ũru mũno twĩ ta Gĩkũyũ thĩinĩ wa biacara ya cutthroat competition. No ngwĩre biacara ici tũrutaga ũkoraga mũndũ nginya ararĩa ciringi ĩmwe ĩ baida, o getha akorwo we nĩwe aragucĩrĩria customer iria nyingĩ. Koguo hatirĩ margin ĩyo nene andũ mara imagine. Tondũ andũ aya amwe mathiĩte magathũkia nginya quality ya indo ici tũrendia. Mũndũ ũcio agathiĩ aga counterfeit glass te we ũkĩgũra ya quality hanini nĩgetha ndũgathũkie bũrũri wanyu. We akarehe kĩndũ gĩ very poor quality. Rĩu arehe ona endia raithi rĩ, perception nĩ gũtuĩka atĩ Hĩndĩ ĩyo ciragerera kũ indo icio? Hĩndĩ ĩyo ciragerera kũrĩa Port of Mombasa. No tondũ wa trade agreement iria twĩ nacio imwe iria itangĩhota kwaria haha mbere ya kĩganga-inĩ rĩ, he imwe irakorwo ikĩma favor na ithuĩ igakorwo nĩ citiratuĩka favor. Kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire he material marĩingĩragia duty free nĩ ũndũ wa gũthondeka bara na kĩ na kĩ na kĩ, he mabati merĩga kũnyitwo maingĩrĩte Kenya atĩ nĩ magũkorwo magĩthondeka bara, makaingĩra duty free, no magacoka makaingĩra thoko-inĩ magakorwo nĩ kwendia marendio. O koguo mũcaina atĩ tondũ nĩ aratwakĩra bara rĩ, akaheo tũbĩba tũmwe. He tũbĩba tũmwe hetwo. Nake akamenya nĩ twakuonjorithia. Nake akamenya nĩ twakuonjorithia. Na kuma kũrĩa kwao ningĩ rĩ, tondũ wa ku export rĩ, aka encourage, akaheo kickbacks, akahe mbia imwe agũcokerio nĩgetha aka encourage gwĩka atĩa? Kũrehe indo icio. Kũrehe indo icio. Na nĩcio indo icio ũrakora rĩmwe rĩ, imwe quality yacio rĩ ti njega, na nĩkĩo aiguire CS akĩaria ũhoro wa dumping. Tondũ no ta kũ-dump indo icio imwe irarehwo gũkũ cigekwo dumping. Nĩ ta gũtua bũrũri ũkĩara. Bas, rĩu nao magakorwo makĩ encourage kũrĩa nĩgetha makĩnine mathĩna macio. Okay. No harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩria atĩrĩrĩ, niĩ ndakiuga no wega ũguo akĩnjĩra tondũ nĩũĩ kanua ke mata gatiagaga wa kuga. Nĩma. Aranjĩria angĩkorwo China mena China Square gũkũ rĩ, na inyuĩ a Kenya mũtikĩgĩa na Kenya Square. Kũrĩa kwao rĩ, mawatho mao na matingĩgwĩtĩkĩria. Wĩra ũrĩa ũngĩheo kũrĩa nĩ wa gũthomithia gĩthũngũ. Kũrĩa mawĩra kũrĩa andũ gũtirĩ wĩra ũngĩkora atĩ mũcaina andĩka. Ona korwo nĩ kũngĩandĩkanagwo rĩ, ona andũ matingĩthiĩ Amerika mangĩthiĩ China ũrĩa andũ magĩthiĩ Amerika. Ona kaba ta Amerika nĩ ũkoraga atĩ kwĩ andũ marathiĩ kũrĩa makaheo nginya mavisa. Gũtirĩ, ndũngĩheo visa ya residence visa ya China. Ona ũngĩkorwo we ũ. Ndũngĩheo residence Nĩ ya visa. kũgĩra mũrigo ũcokete kwanyu. Nĩ ũthiĩ ũheaga 30 days ũgeretie mũno ũcokete kwanyu. Aya, tũngĩgĩkĩra Kenya Square gũkũ gwitũ. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũraragĩria tukauga atĩrĩrĩ, korwo no tũkorwo na economic zone ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna a Kenya. Tũkorwo twĩna handũ tũra showcase product citũ. Ũguo nĩguo tũngĩhota gũkorwo nginya na ithuĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo aggregation, tukahota gwĩtagia indo ici in masses, tugakorwo tũkĩ attract distance ya, discounts cia economies of scale, nĩgetha na ithuĩ tugakorwo ona indo iria tũrendia rĩ, tugakorwo nacio bei Aya, nĩ bacĩrĩru. No, hĩndĩ ĩmwe tweranaga haha na Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkĩona thĩna tarĩ watho na policy. Ndiũĩ, nĩ mũreciria ũhoro ũyũ mwĩta mbunge, tondũ rĩu andũ aitũ a biacara maugaga atĩ mũcaina na kĩndũ etaga rebate. Hau ũkũgeragia kuga atĩ acoka korwo nĩ acokagĩrio. No witũ ndaroragwo nĩ thirikari itũ. Ũngĩ hau atĩa Mũheci? Haha nĩ tũrabatara ona ithuĩ, tũrore history ya mabũrũri marĩa marutĩte biacara na China. Ũngĩrora bũrũri ta Namibia, Angola, thĩna ũrĩa ũcokete kũmakora na Zambia, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũcokete kũmakora nĩ gũkorwo atĩ business opportunity ciao ciothe nĩ cioirwo nĩ andũ aya. Koguo thaa ici nĩ tũrabatara tũmahĩte na watho, ona to China pekee, ona foreigners aya angĩ, no nginya tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ no nginya ũngĩkorwo ũgĩ protect andũ a bũrũri ũyũ, tondũ matirĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. No nginya kũngĩkorwo na business practices iria ingĩkorwo igĩ favor andũ arĩa me gũkũ. Thaa icio no ũngĩthiĩ Tanzania, Kamau wa Kang'ethe wende kũiga wĩra thaa ici, no nginya mũngĩnyitana na Mũtanzania. Ũngĩthiĩ nginya Dubai, ũngĩthiĩ nginya kũ, no nginya mũngĩnyitana na local nĩgetha mũrute wĩra. Nona? No rĩu twatigarire bũrũri ũyũ atĩ mũndũ ũmwe kũrĩa ariumaga nĩ gũgũka kũgĩe kĩũndũ kĩngĩ tũtakahota kuongithia. Yani ndũngĩthiĩ Tanzania ũige wĩra ũtarĩ na Mũtanzania? Ndũngĩthiĩ thaa ici ũige biacara. Ndũngĩiga wĩra Dubai ũtarĩ na Mũdubai? Ndũngĩiga. No Kenya no ũige wĩra ũtarĩ na mũkenya. Kenya no ige wĩra ĩ hau nĩho rĩu no nginya na no nginya twanjie kũgayania sector iria tũrauga atĩrĩrĩ, investor kareke anyite sector ĩno tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Haya, good. Reke tũtirihe na cia biacara mũheci nĩgetha tuoye bureki na ngorwo kũria kĩũria gĩatũmwo nĩ Oscar. Oscar nĩ atũgeithia Mheshimiwa Mwago arauga ũhoro wa thoko ya Muthurwa, upgrading thoko ya Muthurwa market nĩgetha ĩcoke harĩa yarĩ tene na matatũ icoke kuo, hihi maũndũ makinyĩte ha? Nĩ wega mũno Oscar, na nĩ wega mũno nĩ kũria kĩũria kĩu, na nĩ wega tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩtindĩka maũndũ macio na Gavana Sakaja, tondũ prerogative ya thoko ĩcoketio thĩinĩ wa county government, na nĩ ngoretwo njikarĩte nake cikaro cigana ũna na ngamwĩra rĩrĩa tũgũtua kũ upgrade thoko iria akiugĩte nĩ akũ upgrade, Muthurwa nĩ ĩmwe wa thoko icio, nĩyo ĩgakorwo ĩ ya mbere kwanjia kũ upgrade. Na nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩmũtindĩka, kaũndũ ngoretwo ngĩthiĩ wabici-inĩ yake na tũkaria mũno, na he nginya stage ĩrĩa yakagwo harĩa nĩ astorire, na nĩ kaũndũ ndehete attention-inĩ yake, na I promise nĩ ngũgatindĩka biũ passionately, tondũ ona inyuĩ andũ a Muthurwa nĩ mũĩ harĩa mũkĩndutĩte na nĩguo wĩra ũrĩa mwaheire. Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrahe kipaumbele mũno, nĩ ngwethana nake biũ rĩu na make sure rĩu ũhoro ũcio nĩ twarĩkia. Good, thank you mũno mheshimiwa. Twambe twĩkĩrie, twacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũratũma studio. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS kũrĩ mheshimiwa Amos Mwago wa itũra rĩa Starehe gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na nĩ wakĩigua andũ aingĩ a Starehe nĩ andũ a biacara, tondũ Starehe gũtikĩrĩ mĩgũnda ya kahũa kana macani, nĩ biacara. Nĩ biacara. Nĩguo. Na gũtirĩ ng'ombe cia iria. Ehe. Karia nĩ kũgũra mũgũraga. Karia kĩrĩa kĩndũ nĩ kũgũra. Tiga rĩera rĩa Ngai. Tũracokereria. Asante. Good, thank you mũno. Tũrathiĩ na mbere na ndereti na nĩngwenda kwĩra congratulations kũrĩ Bishop David Munyĩrĩ Thagana nĩ kũhotana kĩheo kĩnene mũno kĩretwo kĩa Diversity Inclusion Award Recognition, kĩheanagwo nĩ Daima Trust kũrĩ andũ arĩa marutĩte wĩra ũcenjetie matũra na ũtũro wa andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na Bishop, nĩ ngũgwetha mũthenya ũmwe nĩgetha tũgĩkũngũĩre kĩheo gĩkĩ waheo kĩretwo Diversity Inclusion Award Recognition, waheo nĩ andũ megwĩtwo Daima Trust. Congratulations, Bishop David Munyĩrĩ Thagana. Thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa itũra rĩtagwo Starehe nĩ gĩthurano kĩu kĩrathirire, na arathurirwo na Jubilee, moigaga Amondio best. Hey, na wekĩrĩte billboard Nairobi ng'ima mweci, nawe ndũrĩ itherũ. He ngurubu tũkoragwo ya Ngogoyo Starehe, na we nĩwe patron wa ngurubu ĩno. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Thengiũ mũno. Ndĩ nao haha kwa haha thĩinĩ wa WhatsApp nĩ maratwĩrorera na magakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũragĩcira. Nĩ ndĩramona haha andũ aingĩ mũno, Morgan, mũndũ ũretwo MC Gisa Gisane. Gicane. Nĩ Gicane. Nĩ Gicane, MC Gicane. Oh, nĩ ndĩramona haha magĩkena mũno, magĩkuona gũkũ kwa Inoro ũgĩtarĩria maũndũ marĩa mahutĩtie itũra rĩaku rĩa Starehe. Ĩ kwanyu nĩ gũkorwo na thĩna wa maĩ, ona korwo maĩ nĩ ma gavana? Ehe, we ta rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno kũrĩa icagi-inĩ na mathoko-inĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga maĩ marengetwo. Koguo nĩ tũkoragwo twĩna challenge ĩyo, no nĩ tũrĩ mũnyaka mũno tondũ Nairobi Water and Sewerage Company ĩ thĩinĩ wa Starehe. Koguo nĩ tũhotaga kũhũra thimũ na mageka reconnection, no currently twĩna thĩna mũno tondũ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire mathiĩ icagi-inĩ maramba mararenga maĩ. Ngwĩciria nĩ handũ marathondekaga, marenda gũcenjia piping ciao kũu. Okay, good. Ndũng'ũ wa Kanjĩ ndiranyita wega ĩ, no hihi reke thome mweci wahota kũnyita, tondũ arauga ũhoro wa nyũmba iria cia ngoroba hakuhĩ na Ngara Market waikarire atĩa? He handũ harĩ na thĩna? Harĩa Jivanji? He handũ hena project yarũgamire. Ĩ, he handũ hena project yarũgamire. Ndiũĩ kana nĩyo araria ũhoro wayo, tondũ hakĩrĩ na project ĩngĩ na harĩa thutha ya Endaman. Hena project igĩrĩ. Ĩno ĩmwe nĩ ya city council, he nyũmba ciakagwo hau. No nĩ ambĩte kũrũgama, no governor nĩ tũrarĩtie nake, aranjĩra nĩ funding, andũ acio matarĩ maraheo funding nĩgetha macoke site-inĩ. Korwo nĩ ũhoro ũcio ũngĩ wa Edaman, Edaman nĩ establishire ta kambuni yagũrire mũgũnda legitimately, tondũ harĩ na issue ya mũgũnda. Rĩu ndinanyita nĩ kwaria ũhoro wa Ona niĩ ndinanyita wega, korwo no atũme wega nĩgetha tũrĩ ithuĩ tũtaũkwo nĩ atĩa arenda gũkĩũria. Reke tũke kũrĩ youth yaku. Wĩna youth aingĩ? Youth nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa Starehe. Ona ndaigua makiuga atĩ me gũkũ youth ya Starehe jeshi. Jeshi nĩ nyingĩ, ĩtagwo mbogi. Ĩtagwo mbogi. Rĩu mbogi ĩno rĩ, nĩ mbogi ya mo? Ũramĩciria atĩa? Rĩu mbogi ĩno ya mo rĩ, nĩyo tũrageria kũmĩciria ũrĩa tũngĩmĩethera mawĩra. No tũrenda twanjie kĩndũ gĩtagwo youth vocational centers. Legacy yakwa, ndĩrenda gũkorwo njakĩte vocational center ta 3 kana 4, kũrĩa andũ aya marĩũkaga magabundithio kothi ici, korwo nĩ ũhoro wa gũthondeka nguo, korwo nĩ driving, korwo nĩ kĩ, in a permanent way, in a permanent way. Ti atĩ ndĩhe cukuru wa driving ũmabundithie, arabu rĩrĩa ngakorwo itarĩ Starehe kaũndũ kau nĩ gagathira. Ndĩrenda ndĩmacokanĩrĩrie, ngorwo ndĩna vocational center ĩrĩa ngũkorwo nginya ndĩna computer lab, harĩa andũ marĩũkaga magebundithia korwo nĩ kothi cia computer warĩkia cukuru, ũhoro wa driving, ũhoro wa bakery na kĩ na kĩ, tũkothi tũu, nĩgetha tũka equip andũ aya a Starehe magakorwo me employers. Handũ ha kũmethera mawĩra rĩ, mũndũ ũcio agakorwo nĩona kagothi karĩa angĩhota nake gũthiĩ anjie kwandĩka andũ, tũkĩ address kawĩra kaũndũ gaka unemployment. Hakĩrĩ ona maũndũ marĩa makĩrĩ haha thirikari ĩrauga nĩ ĩkũmateithia, tũkũmoya aingĩ mũno nĩ ũndũ wa promise ĩno ya tree planting. Nĩ tũrenda tũgerie kũmaikia kũu nĩgetha manjie mawĩra macio, at least menyitĩrĩre tũngĩkarũgamia project iria twĩnacio ciao. Rĩu rĩ, Nairobi ĩno, mũndũ amenyagwo nĩ wa Nairobi ĩno atĩa? Nairobi ĩno Rĩu Starehe ũngĩmenya atĩa andũ Andũ a na andũ Starehe nginya gwĩkombora? Andũ aingĩ mũno, nĩ ũkora andũ aingĩ mũno ti a Starehe Nairobi, tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu ũmũthĩ kwĩna andũ ta 2 mirioni thĩinĩ wa CBD, no andũ arĩa maikagĩria kura CBD nĩ 50,000. No rĩu nĩ tũkĩoaine, nĩ tũkĩoaine andũ arĩa a siasa gũkũ, nĩ tũoaine, nĩ tũoaine. Tondũ nĩkuo gwitũ, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya gũkũ ici nĩ pocket cia andũ aitũ. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ, ta rĩu Nairobi South na Landmine, ward icio igĩrĩ nĩ cia residential, andũ aingĩ mũno kũu nĩkuo maikaraga, na Ziwani hanini. Kũrĩa gwĩ maũndũ nĩ Ngara na CBD, tondũ andũ aingĩ nĩ agũka kũruta biacara kũu, no tikuo maikaraga. By the way, ĩ Ziwani ĩha? Ha Karioko. Oh, Karioko nĩyo Ziwani? Karioko nĩyo Ziwani. Oh, haiya, nyonaga kũu ta Kamũkũnji. Okay, nĩ kũrigania tũriganĩtie na Kamũkũnji harĩa Pumwani. Na handũ hau nĩ harĩ andũ aingĩ aya andũ aya maturaga indo na Ĩĩ, nĩ harĩ ũturi. Na nyundo. Nĩ harĩ ũturi mũno, ta rĩu wa iratũ, wa iratũ na ũhoro ũcio wa beads na kĩ ĩ thoko-inĩ ĩyo. Na ndĩ ta committee member wa committee ya trade, nĩ tũraria na andũ aya, PS wa MSMEs, micro and small micro and small medium enterprises, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩka empowerment ya andũ acio, tondũ onao nĩ mageretie mũno kũ absorb labor nene mũno, nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Tũngĩhota kũ bolster industry ĩyo, ũgakorwo nĩ nginya nĩ tũramethera export markets, no tũhote kũmĩhingũrania njĩra ĩmwe nene mũno ĩngĩkorwo ĩkĩ absorb andũ aingĩ mũno a biacara. Na tondũ nĩ department njerũ, among the priority ĩgũkorwo ĩ maũndũ macio ma industry Maũndũ icio acio. nini. Good. Mwangi wa Kamau rĩ, aranjĩra atĩ Starehe nĩ contributaga mbeca nyingĩ mũno kũrĩ GDP ya bũrũri, na tũgũiga ũhoro wa andũ nginya tacio aturi mandĩkĩte andũ. Hakinya nĩ ũhoro wa CDF, nĩ ũkuona Starehe ĩheagwo mbeca iratwarana na contribution yayo harĩ GDP ya bũrũri? Aca, aca, contribution ya Starehe igũrũ mũno, ona nginya ũngĩrora nginya population ĩrĩa ĩ gũkũ, no distribution ya mbia cia CDF, tũheagwo mũigana na nginya kũndũ kũngĩ ũrakora gũtarĩ population. Na nokĩo ũiguaga ka debate karĩa karĩ ka BBI gakuga one man one shilling. Nĩ kangĩatũbĩvire mũno, tondũ gũkũ population itũ igũrũ mũno. No nginya mbia iria tũraheo cia CDF rĩ, wageria nginya kũgayania na maũndũ marĩa mekuo rĩ, no ũgaire na ũgĩ mũno nĩgetha ũhote. Ta rĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa bursary, nona 5,000 ti sufficient, no ũrabindwo wĩke ũguo tondũ andũ nĩ aingĩ. No wathiĩ kũndũ kũngĩ ta rĩu na gũkũ North Eastern, ũrakora atĩ andũ arĩa mega population constituency ng'ima nĩ ta andũ 12,000. Mũndũ ũcio bursary no ahote kũheana o mũndũ 15,000. Wona? Na akorwo no rĩu warora mwena witũ twĩ ta Gĩkũyũ, na nĩguo tũrauga ũhoro wa Gĩkũyũ gũcokanĩrĩra, tondũ tũkĩrĩ aingĩ mũno in numbers, no are we getting, nĩ tũragĩa our equal share, eh? Our equal share ya distribution ya national cake rĩ, hau niho tũrabatara cokanĩre mũno, nĩgetha tũkarora policy iria ingĩkorwo cikĩrehe ũiganania, ona ithuĩ tũgakorwo tũkĩigananio na andũ arĩa angĩ. Haya, mwe divide andũ a Gĩkũyũ. Eh, Agĩkũyũ rĩu thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũrĩa mũno nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ tũhotaga kũgayũkanio. No nĩ ũronire juzi ona ũgĩthoma magathĩti haha, Matiang'i akĩhutio, gũtirĩ mũgithi ũrarĩ wa UDA, gũtirĩ mũgithi ũrarĩ wa ODM, gũtirĩ mũgithi, maracokanĩria ũguo maramũrũĩrĩra. No ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, he andũ arĩa marakenera rĩrĩa mũrahũra mũndũ wanyu, ũgakora he andũ amwe magayũkanĩte ũguo, mũtiraria na tũtirathiĩ na njĩra ĩmwe. Na nĩguo tũrabatara tũikare thĩ twĩ ta atongoria a Gĩkũyũ, tũranie atĩrĩrĩ, ngayũkano ici citũ rĩ, nĩ gũtũguna igũtũguna ĩ kana nĩ gũtũhukia? No atĩrĩrĩ, Mũhesh Mwago, hĩndĩ ya President Kibaki mwarĩ hamwe, hĩndĩ ya President Uhuru mũrarĩ hamwe, nĩkĩ gĩkĩ kĩamũgayũkania ihinda-inĩ rĩrĩ? Ihinda-inĩ rĩrĩ, reke njuge nĩ kũrakĩrĩ na siasa ĩyo ĩrakĩrĩ ho ya hĩndĩ ĩrĩa gwakĩingĩrire mbara cia gũkĩhũra Uhuru, na rĩu hakĩrĩ andũ arĩa magĩũkire makĩrũgama makiuga aca, mũtongoria witũ tũtingĩtĩkĩra, tondũ ona andũ aya angĩ matihũraga mũndũ wao. No rĩu nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, gũgĩkorwo kwĩna ngayũkano ĩyo. No harĩa tũkinyĩte rĩ, tũtibatiĩ gũcoka na harĩa thutha, tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ, tũkũhota gũthiĩ atĩa na mbere twĩ hamwe, tũcokie ũrũmwe witũ, tondũ ũrũmwe witũ noguo hinya witũ. Na twakorwo twĩna ngayũkano ici rĩ, nĩ tũgwĩkora handũ hatarĩ hega, tũgwĩkora handũ hatarĩ, nĩ tũgekora handũ tũgakorwo tũimĩtwo nginya gĩtĩo. Na nĩ wega tũranie atĩrĩrĩ, andũ aya angĩ nĩ atĩa mareka ithuĩ tũtareka? Tũtige gũkorwo twĩna kĩũru kĩu kĩingĩ, tũikare thĩ tũcokane ta Gĩkũyũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtindĩka agenda itũ twĩ hamwe. Good. He point waruta hau njega mũno, kĩũru. Ĩ kĩũru kĩho, kĩ bitterness. Kĩ bitterness. Kĩrarigithia nĩ gĩkĩ? Nĩ ma. Gĩtarĩ na njĩra. Good, thank you mũno Mũhesh, thank you. Mũndũ wanjĩrire nona iciri nĩ kũroka moro. Ĩ ĩ, he moro ĩtwo BBS. Na Nene nĩ ngũthiĩ mũno. kũmĩona moro ĩyo. Nene mũno. Rĩu ĩyo nĩ moro iciri kũrĩa Thika Road, nakuo nĩ guoka China Square. Inyuĩ rĩ, nyũmba nene rĩ? Nyũmba nene, mawĩra maitũ ũngĩũka rĩu ta area cia Nyamakĩma na Kamũkũnja, andũ no kũhinga marahinga mawĩra. Ona thaa ici nĩ tũingĩrĩirwo mũno, nĩ ũgakora andũ acio nĩ mokĩte makaingĩra mũno kũrĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra. Na rĩu ũngĩrora mbere ya Kibaki atokete, thoko icio ciothe ciarĩ dormant, no rĩrĩa Kibaki okire akĩhingũrania mawĩra macio, nĩ mandĩkire andũ aitũ aingĩ mũno, na andũ aingĩ magĩũka Nairobi, andũ matũraga icagi-inĩ makĩgĩa mawĩra, angĩ makĩgĩa matuka. Na rĩu thaa ici nĩ twagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩtwarĩrĩria ũhoro ũcio wa gũkũria space ĩyo ya biacara, nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩkunderete handũ ha gũthiĩ yaramĩte. Haya haya, Minister wa Trade nĩ Moses Kuria, na Amos Mwago nĩ memba thĩinĩ wa kamĩtĩ ya trade ya bunge ya bũrũri. Nĩma. Tindĩka handũ hau. Nĩma, na chairman witũ nĩ Gakuya. Gakuya, ah, ĩ mheshimiwa Gakuya. Gakuya. Nĩ wa Embakasi North. O Embakasi North, James. James. Mwangi Gakuya nĩwe wĩna trade. Nĩwe chairman witũ. Aya, good, nĩ ngwetha mũhecio nake tũigue mũbango. Karis Kamagi rĩ, nĩ andũ akwa gũkũ Ngogoyo Starehe, aranjĩra, uliza Muhesh akona mpango gani na mayouths wa Marigiti, youths a Marigiti. Oh, ĩ. Yes. Ĩ, hau he mbũgi yakwa nyingĩ mũno ya mayouth mau, na ndameria maregister CBO, ngĩmera moke twanjie kũmatindĩkĩra ũhoro wa youth fund, na twethe project iria mangĩkorwo magĩka, project ĩngĩmaguna, a sustainable project iria ĩngĩmaeheria kuma hau marutagĩra hau bara, at least makorwo nao no he kĩndũ mangĩnyitĩra gũkũ Starehe. Koguo marĩkia kũ form CB ĩyo na ndametĩte training ya Equity, ndiũĩ kana nĩ mokire, nĩgetha twanjie gũtindĩka agenda yao kumania na hau, nĩgetha korwo nĩ biacara iria mangĩhota kũruta, tũkama empower nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere. Haya, good. Amos Mwago, Amos mheshimiwa aroiga aria ũhoro wa mande maandamano nĩ ageretie gũteithĩrĩria mĩario kana ndarona ta biathara cia andũ a Starehe igũthũkio. Ũyũ nĩ Gĩcĩra, chairman wa bodaboda. Nĩ mande kwĩna mũcemanio gũkũ Nairobi. 20th. Wa Azimio. Na nikĩo nyanjirie na kuga twĩ Jubilee na twĩ Azimio, no ndakiuga twĩ independent party. He maũndũ mamwe tũtangĩtĩkĩra, tondũ rĩrĩa twauga ũhoro wa maandamano kwanja ta ũũ gwitũ Starehe, andũ aitũ a biacara mũthenya ũcio nĩ kũũra ũkũũrĩra na amwe nginya mate indo ciao. Nona niĩ ndĩ ta mwana biacara ndingĩrũgama njuge nĩ ngũ support ũndũ ta ũcio, tondũ ingĩkorwo ngĩhũra andũ aitũ kana ngĩhũra ngiuga atĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ he goal ĩrĩa tũrenda ku achieve, ngauga korwo no tũkorwo twĩna avenue ingĩ cia gũsort cia gũsolve maũndũ maya nĩ wega, no twarehe kaũndũ karĩa gagũkorwo gakĩrehe nginya kũgũithia biacara cia andũ aitũ rĩ, gũtirĩ solution ingĩona ĩngĩũka kumana na njĩra ĩyo. Rĩu we ndũkwĩra mbogi yaku ĩkoimĩra? Mbogi yakwa ndingĩmĩra yumĩre, tondũ ona mũndũ angĩthiĩ na hau arathoka nĩekwo atĩa rĩ, no ithuĩ tũgũkorwo tũgĩte korwo no gũkorwo kwĩna avenue ingĩ, tondũ nĩ tũkũrĩ andũ diplomatic ũrĩa andũ mangĩhota kũsolve maũndũ macio mategũkorwo na maandamano rĩ, no nyone he wega. Kũhũthĩke njĩra ĩngĩ no ti cia maandamano. Aca. Ĩyo nĩ point. Thengiũ Mũheci Gacanja rĩ, nĩwe secretary general wa CBD Hawkers. Na Gacanja nĩ mũkenu wambĩra mbanjĩra we gũcokeria ngatho tondũ wĩ humble, informed and bright, na nĩ ũrathiĩ ũcenjetie ũrĩa andũ maikaraga na mahũraga biacara ciao CBD. We are looking forward for better days ahead. Mauga atĩ mugĩte hawkers matikambe kũhutio. Ũguo nĩ kuga nĩ mũmahete freedom ya kwendia ũrĩa mekwenda kana tatheria hau wega, tondũ nĩma ndiĩrĩga kuona kanjũ ĩkĩingatithia hawkers taũni ĩno. Twambĩte kuga atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo hawkers rĩ, nĩ andũ legitimate business, businessmen and women. Tutambĩte kwanjia kũmahũra rĩ, twambe tũmethere alternative kana solution. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũkũragia haha mũndũ aingatwo gũkũ, araingatwo atwarwo kũrĩ andũ ona twamaingata rĩ, tũrenda kũmaingata tũmatware kũ? He proposal yũkĩte njega mũno na governor, na nĩtũkĩikarĩte thĩ nake tũkaria ũhoro wa kũma relocate to kĩrĩa kũingĩra cocoro-inĩ, gũcorerwo cocoro-inĩ, macoke cocoro-inĩ makehere bara, na tũkĩrĩ ona thĩinĩ wa process ĩyo, no tũkĩrĩ o process-inĩ ya feasibility, tuone atĩrĩrĩ, andũ aya twamaruta bara mathiĩ kũrĩa makũiganĩra kana ũrĩa tũngĩka kaũndũ kau na kaingĩre wega to reduce ũhoro ũyũ wa hawking, tondũ tuonire gũtinda tũkĩmateng'eragia rĩ, na mũndũ ndũramũhe solution rĩ, agũthiĩ na hau atuĩke indo, atuĩke o mũici, kana athiĩ na hau anjie maũndũ mangĩ matarĩ mega. No ithuĩ twĩ ta atongoria twĩna responsibility ya gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, tũramweheria haha mũthi haha, kana tũreka ũũ nĩgetha mwĩke ũũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩsettle ũhoro ũcio once and for all. Good. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mheshimiwa Mwago. By the way, wĩra ũmwe wanyu ũkorwo kũrora maũndũ ma security na thitima, no Starehe gũtirĩ thĩna wa thitima? Ndio, nĩ taũni gũkũ. Nĩ taũni, gũtirĩ thĩna. Gũtirĩ mũciĩ mũnene. Ũtarĩ gathitima kũu, rĩu nĩ sorted maũndũ ta macio. Barabara no cio imwe kwenda ithiĩ kĩroragwo gĩkĩro gĩa kaburo. Na tũkĩrĩkia rĩ, nĩ ngwenda ũhutie ũhoro wa insecurity, wagi wa ũgitĩri, tondũ kaĩ he barabara ĩtagwo rĩrĩ ndikana ĩ gwaku nĩ Juja Road. Nĩ Juja Road. Handũ hau he tũmĩtugo tũtarĩ twega, twa tũhiũ, andũ kũguthwo ibeti na thimũ na maflyover-inĩ maya, mataraca-inĩ maya makirwo. Nĩ gũthũkĩte mũno. Nĩ tũkoretwo na issue ya insecurity, na nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkata cross Nairobi yothe, no rĩu nĩ tũrambire gũkorwo twĩna intensive meeting cia security. Twacenjeirio nginya DC, twacenjeirio nginya anene aingĩ a borithi nĩ mathiĩte, nĩgetha tũgakorwo twĩna kamiti ĩrĩa ya security ya Starehe, na nĩ ndĩrona tũkĩ achieve goals o kahora kahora, tondũ maũndũ mamwe nĩ marathiĩ, maũndũ macio magĩthiraga kahora kahora. No rĩu rĩ, the biggest issue ya insecurity ona ndĩũkagĩra thĩinĩ wa, okay, tukĩrĩ ona na iria cikĩrĩ erratic, no thĩna ũrĩa wĩho nĩ unemployment. Ta rĩu thĩinĩ wa thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo kazi mtaani, maũndũ macio ndũngĩamaiguire. Tondũ nĩ twahotete kũ identify imwana icio njũru njũru cigakorwo ciĩ kĩbarũa. Ũgakora mwana ũcio rĩ, ndangĩgĩa nginya ihinda rĩake rĩa gũka kũnyarira arĩa angĩ. No rĩu rĩrĩa program ĩyo yeherire, nĩkĩo onire kwagĩa outburst ya crime Nairobi, tondũ andũ nĩmaga gĩa kũrĩa, na gũkũ gũtirĩ mĩgũnda, gũtirĩ iria, gũtirĩ kĩ. Rĩu koguo korwo no tũhote gũkorwo kwĩna long term solution, ta rĩu ũguo tũrerwo nĩ makũheo program ya kũhanda mĩtĩ, acio nĩo tũgũkorwo marĩ a mbere kũma identify, twambe tũmahe mawĩra macio, mũndũ ũcio agakorwo he kĩrĩa arona. Mũndũ ũcio akorwo he kĩrĩa arona rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩgia andũ. Thĩna nĩ akorwo atĩ ndarĩ wĩra na ndarĩ kanyamũ arona at the end of the day. Nĩguo nĩ ekũnyarira andũ. Koguo tũngĩhota gũkorwo tũgĩethera andũ aya employment, ũguo noguo tũngĩhota kũdina issue ya insecurity. Nĩguo ĩĩ. Rĩu rĩ, haha kũhanda mĩtĩ rĩ, we wĩ ũhoro-inĩ ũcio? Tondũ ndĩ handũ tũngĩona mĩtĩ. Okay, ndĩ ũhoro-inĩ ũcio. Na tukĩrĩ na mashirika marĩa merutĩire, tondũ tũrakĩruta na mashirika marĩa maroka magetũhe mĩtĩ. Na through county government nĩyo ĩraugire tũkwandĩka imwana 12,750. Koguo Starehe tũkuona at least andũ ta 1,000 mangĩona mawĩra rĩ. Acio marakĩrwo atĩ me insecurity-inĩ rĩ, no kũgeria kũ reduce pressure nini. Good, no hoke wega mũno hau. Nĩguo. Rĩu mheshimiwa, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra andũ aya akwa na aku a Starehe, no ũkĩmere na tareke nyone nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ gĩoka. Uliza Muhesh, hii issue ya askari wa kutoka Kamukunji kuhangaisha boy child kama amebeba bag ama kamzigo na box ataisort aje? Ann nake akoiga, I'm glad our MP and Governor Sakaja are thinking on a way and solution for hawkers in CBD to do their business bila kusumbuliwa. Hashtag ni Amond your best na kazi bila vipindire na ageka ũũ. Unaona karĩa mekaga ũũ? Yandĩkwo nĩ Ann gaka kou. Ũguo kwanyu nĩ andũ strong. Maũndũ macio merĩ angĩkorwo no ũgwete ũndũ Muhesh ũkiugaga ũhoro. Okay. Maũndũ macio ma borithi no nginya tũngĩtĩkĩra operation ciĩkwo, tondũ onawe Kamau nĩ wĩ gacũrĩ ga tũbagi tũu nĩ twaragwo tũthiaga na mĩici. Koguo nĩgetha nginya tũcokie security no nginya tũngĩtĩkĩra mtego wa panya inashika waliokuwemo na wasiokuwemo. Koguo no nginya tũngĩtĩkĩria operation ici ciĩkĩke nĩgetha tũgerie ku address issue ya insecurity na tũnyitane na borithi, na gũtirĩ hĩndĩ ũrĩnyitwo ũtarĩ na kĩrĩa, ũtarĩ na ihĩtia ũtwarwo kũ kana kũ. Na in case ũngĩkĩnyitwo ũtarĩ na ihĩtia rĩ, he njĩra iria tũngĩ address ũhoro ũcio. Tondũ he andũ arĩa ona makĩnyitagwo na niĩ ngarũgama nao ngamera rĩu rĩ, ũyũ ti mũici, ũyũ nĩ mũndũ njũĩ ũrutaga biacara ciake. Koguo na nĩ makoragwo makĩ reason wega mũno, nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra nao wega mũno. Nĩguo. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno, nĩ nginya support ĩyo makoretwo makĩhe nĩgetha ahote kũruta wĩra. Tondũ andũ aya Starehe twenda kũmarutĩra wĩra wega rĩ, no nginya makorwo na ithuĩ magĩtũ support twĩ ta viongozi. Nĩguo. Ũgakorwo nginya nĩ marakũhe nginya mawaitha rĩmwe, nĩ mũraikara thĩ maga support project iria wĩnacio, na nĩgetha tũgakorwo tũgĩkinyũkia. Good. Wa mũico biũ mũgeciria, wa mũico tu gĩkĩ nĩ gĩakwa kĩa kĩrĩa gĩa kũrĩkia. Thĩinĩ wa kĩama kĩanyu kĩa Jubilee rĩ, kĩna mĩahũ ĩrĩ tũkĩona. Kwĩna mwahũ wa Jeremiah Kĩoni na mwahũ wa Kanini Kega. Amos Mwago e mwahũ ũrĩkũ? Amos Mwago nĩ the voice of reason. Ndũrĩ gwa Kanini, ndũrĩ gwa Kĩoni. Hena cira wĩkuo na he matua magatuo rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcokanĩra nĩ NDC. Na niĩ ndĩ ta mwene mwanachama wa Jubilee, nĩ ndĩrona nĩ tũrabatara tũnine maũndũ maya. Nĩ tũrabatara tũcokanĩrĩre ta atongoria matũhe direction. Nĩ hĩndĩ tũraingĩrĩrio ũteti-inĩ, no nĩ tũrabatara kuonio direction. O harĩa tũrĩcokanĩra tuge rĩu ũyũ nĩwe mũnene witũ, niĩ nĩho ngũ support na nĩho ngũrũgama. Tondũ nĩ ndĩrenda tũriũkie Jubilee wega, tũtarĩ na ngucanio ici cia siasa nyingĩ, nĩgetha twĩkĩre kĩama gĩkĩ gitũ hinya. Ona korwo no magĩtĩkĩra matũtigĩre ithuĩ njamba njĩthĩ tũheo ũtongoria wa kĩama, twĩna idea nyingĩ mũno tũngĩhota gwĩtwarithia wega. Tũtarĩ na mbara ici. Ti kaũndũ kega mũno gũkorwo twĩna ngucanio ici mbere ya andũ. Good. Twĩta Jubilee. Na mweci nĩ ũrona kũraihu. Tikorwo no mũtigĩrwo kĩama inyuĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩni. No mũgĩtwarithie. No tũgĩtwarithie twarĩra maũndũ maingĩ. Ndona wĩ mũndũ ũrona kũraihu mũno. Nĩma. Thank you mheshimiwa. Asante sana. Good. Reke tũkinyie hau tuma na mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa Starehe. Na Starehe gũtirĩ mũgũnda wa kahũa, gũtirĩ mũgũnda wa nyeni, gũtirĩ mũgũnda wa macani. Gũkũ nĩ biacara na mawĩra. Wangarĩ wa Kuria nĩ mũrĩmi, reke oke matũthomithie ũrĩa tũkũrĩma arĩa matagĩikaraga Nyairobi. Thank you mũno. Thengiũ mũno Kamau, ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Njokerie aikari a Starehe ngatho mũno nĩguo mathurire makarũgama nani nginya na mahoya tũkahota nginya cira rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmarutĩra wĩra. Nĩguo. Asanteni sana na Ngai wa muoyo amũrathime. Twende kazi. Asante. Asante.